kulia. Ni tarehe 9 mwezi wa 8. Vijana, wamama, wazee watokee wachague nani? Wachague nani? Mutatupatia rais wa UDA? Mutatupatia gavana wa UDA? Gutire kadi mekurehe ya gutugayukania. Gutire kadi ya gwikira mukonyo egutuma kura cito tumekirire. Ni twaiguithania. Ni twaiguithania. Gutire mubango mekurehe tondu tukumera hatupa. Migithi ya rigathi igukorwo ikihungura matura-ini matiganite ma kirima. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na wahoranĩri a gĩturwa gĩa President Jimmy Wanjigi, Ekuru Aukot na Ruben Kigame nimehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda gũcabithio kwa maratathi mahoranĩri a gĩturwa gĩa President kũrũgamio nginya rĩrĩa mateta mao magathikĩrĩrio. Atatu aya maugĩte matiganaire na itũmi iria commission ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte nĩcio iragiririe mahĩtũkio. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Tariki 29 mweri-inĩ wa gatano nĩrĩo commission ya ithurano yambĩrĩirie thabarĩ ya kũhĩtũkia ona gũikia nja arĩa othe marenda kũhũranĩra gĩturwa gĩa President na iturwa itiganĩte. Hamwe na maundu maria commission ino iraroraga ni muhuraniri wa giturwa gia President akorwo ni yandikithitie ta muikia wa kura, akorwo na githomo gia gikiro kia degree, certificate ya kiama kiria mundu ararugama nakio, ona kana rũri rwake angikorwo irugametie ta mundu kiumbe, na irore makiria ma 48,000 ciaikia kura kuma kaunti-ini 24. Na thutha wa mĩhang'o ĩno, amwe ya arĩa mekorete nja nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Safina Jimmy Wanjigi, na arunake Ekuru Aukot wa Third Way Alliance na wa FPK Ruben Kigame makĩrĩkana matikinyĩirie gĩkĩro kĩa mathomo na thaĩri iria irabataranagia. I don't appear in the list of those who are passed as the 4, and I don't even appear in the list of those who are disqualified. What does that tell you? That Chebukati and his team treat me as a non-entity. And all the signs are there for IEBC to deliver or to force unto Kenyans a candidate of their choice. Wanjigi hamwe na ũrĩa mũrĩte ta mũnini wake nĩ matarĩirie atĩ commission ya IEBC nĩ ĩbataire kũmatarĩria gĩtũmi gĩa gũikio nja, makiuga Wanjigi arĩ na maratathi mothe ma kuonania gĩkĩro kĩa mathomo make. And DASTA has issued correspondence to that effect, and the Commission of University Education has also issued communication to that effect, confirming the grades and the course that was taken. You shall not succeed in muffling the voice of the people and giving the people the voice that they want to speak for them on the ballot. You will not succeed. You will not succeed. Mateta orota maya no mari na Ruben Kigame na Ekuru Aukot othe makiuga IEBC ni mubango irari naguo wa kunyihia ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ, ũndũ ũrĩa marauga matiko mahekanya mathararie kĩoneki kĩao gĩa kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri. IEBC has no capacity, to be honest, to hold this election. IEBC has said in the past that election is a process, and if election is a process, then you must remain consistent. And we want to assure those Kenyans and many others, we believe we are the majority, that your voices are going to be heard, and you shall be on the ballot. Atatu aya maugĩte nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kwambĩka cira igoti-inĩ na nĩguo maratathi ma ithurano cia gĩturwa gĩkĩ matikambe gũcabithio o nginyagia rĩrĩa commission ĩno ĩkamahe kĩhoto kĩao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ukinya hau tukinyĩte tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkwamba tũikĩrie twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria, tũcokerie na riboti ingĩ cigana ũna, tũcoke tũrikĩre thĩinĩ wa taũkĩro. Collect
fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Zero Hero Properties Limited marakorehera mega site visit tariki 18 Juni mwaka uyu migodaine yao ya Malindi kuri yothe maragura cash wina shiringi 50 uregwatira broti ya 50 by 100 egwo thogora wa installment ni shiringi 45 urehe deposit ya shiringi 45 balance urehe na mieri 6 mahurire thimu 0720 70 70 80. Zero Hero Properties Limited, we make you a true hero. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wemwega, Jetogo Paul Weganjo. Brico Homes is now in Nyeri County number 19. Goko ne Nyeri Chaka kwa J. Uratoe na project kirorerwa ereto Greenfield Gardens ya muigano wa 50 by 100. Nano makinyamani ni kuma Nyeri na Rumoro Road. Kore na thitima na mae, ona shovaravara ni all weather. Thogora ni giri magana matatu ma mirongo kenda na ithano na deposit ni giri igana rimwe. Balance urehe na mieri 6. Twina Mega Investors Day mweri 25th of June. Niguo wigwatere broti yaku. Kwa uhoro makeria tuhurire thimu namba 0721-077-077 kana utushare Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Mutsorere kugashira kuherera Petans Driving School and Computer College. Nilipata mafunzo pale Petans Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Petans Driving School. Weyandikithie umuthi kwetokera thimu yaku *483*4# tucerere Nairobi Capital House How Ambassador Petans Plaza Kiambu Town na koge koige hura thimu 0721 328383. Kuma Juja Town guthie Juja Farm. Tauni irakularite nene muno Kenya. No reke ithano tu farafara nyorokie fiu. Sema maendeleo. Kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate. Brotesia 40 by 90. Special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. De Tojara Jinland marugurite mofago wa utethereria ndugu wa kabishiao. Magakuhe financial. Ukanegereria gobe kugura broti kana gwaka haria urirehaga kuma 15,000 o mweri. Horera Jinland omuthi 0724252828. Wegere na broti kana mushie waku today. Dole mufago witago guaranteed minimum return kune kuga murimi akirima akamenya biye akaheo hari urimi wake sinyihite muno. Turaiga mwena-ini wa iria murimi arima wake abu akamenya ona bia cinginyiha cikanyiha cigwe the wa ciringi 60 hari lita
mwena-inĩ wa kahũa tũkamenya mũrĩmi nĩ akũheo ciringi 120 harĩ o kilo ya kahũa ĩrĩa agetha. Kiambu County kava mwena wa Ngai. Itacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ. Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na kĩama kĩa UDA nĩ ahĩtũkĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Manene mũnini wake Ndagĩtarĩ Winnie Mwangi nĩ commission ya IEBC hamwe na angĩ arĩa mahĩtũkĩtio nĩ ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA Johnson Sakaja. No rĩngĩ Commission ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩregete kũhĩtũkia karũngo wa thang'wa kũhũranĩra gĩturwa gĩa Senator. Wanjiko wa Kimani nĩ wĩna riboti ĩno. Mũthenya ũmwe thutha wa Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata kwamba kũrũgamio nĩ Commission ya ithurano na mĩhaka ta mũhũranĩri gĩturwa kĩa gavana gũkĩrĩkana mũnini wake Ndagĩtarĩ Winnie Mwangi ndatigire wĩra wa thirikari ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu erĩ aya nĩ mahĩtũkĩtio na marĩ thabarĩ-inĩ ya kũmatha gĩturwa kĩu me hamwe kũgerera kĩama kĩa UDA. Dr. Winnie no mũhaka aikare Murang'a athiĩ na mbere gũtũtungata. Dr. Winnie twamũrehire Murang'a nĩgetha atwĩcirĩrie mathĩna megiĩ mĩgũnda na mathĩna macio matithirĩte. Victory is ours. Yes. We have been issued with a clearance certificate, and Dr. Kang'ata is in the ballot, yes, and will be in the ballot, and he will be our governor of Murang'a, yes, County in the next 5 years, yes, and going forward, God willing. Nake Senator wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ ahĩtũkĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi na rĩu mbĩtĩka ya gĩtama kĩa mũciĩ mũnene nĩ yarĩire. Sakaja ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa UDA oigĩte maratathi marĩa amathĩte gĩturwa kĩa Senator namo nĩmo ahũthĩrĩte ona rita rĩrĩ. I am sufficiently qualified to run for Nairobi. The documents are presented are the same documents I presented 5 years ago when I vied for Senator. I'm still the same Sakaja, and everything is verifiable. So we're grateful, and I think that has been put to rest. Nake karũngo wa thang'wa ũrĩa ũramatha gĩturwa gĩa Senator kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩama kĩa UDA ndanahĩtũkio nĩ IEBC kuona arĩ na cira igoti-inĩ ũrĩa ũtayũra tuithanio wa kana nĩ ahagũrĩtwo kana sha. Mwesh ataingia nyuma, sisi taingia hapa kwanza tukae nyuma, alafu Mwesh ataingia. But I need to be there. Everything, whatever I'm doing must go live. The whole world must know. If that's what you're afraid, Sonko was live in Mombasa, everybody was live, every TV, I come with my own TV. Because you see, we just need to find out. Okay. For us, we just want instructions. If you're that's told by the arrow. Just a minute. Just a minute. Instructions from arrow. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia ũrĩa ũretetera kũraikia kura heo gĩturwa kĩu o rĩngĩ nĩ ahĩtũkĩtio nĩ commission ĩno ya IEBC. Tutuke kũiga thayũ na tũhunjie thayũ na tũrie investors makoma gũka bũrũri witũ wa Kenya. Mũngĩrora ta mwaka wa 2013 investors mokaga gũkũ invest gũkũ ona gĩthurano gĩkagwo. Ũguo nĩguo tũngĩenda kuona bũrũri wa Kenya o tena gwĩtwĩka gĩthurano between rĩu na mweri wa 8 tuona investors makiuma bũrũri wa nanja gũka kũ invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũramena guarantee ya security thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kimemia ararũgama na kĩama kĩa Jubilee akĩrĩra aikari a kaunti ya Nyandarua Muchoki nĩ akarĩkia tabarĩra iria thirikari ya kaunti ĩtigarĩtie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie ofici cia wonjoria cia bengi ya development rĩrĩ mwena wa Kilimani thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Nyũmba ĩno ĩrĩa nĩ ya ngorofa 20 nĩ ofici nene cia bengi ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro ta ũrĩa Mase Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Kwadandũka kwa bengi ya Trade and Development gũtũmĩte bũrũri wa Kenya okoro itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa marakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kuona nyũmba ĩno ĩrĩa nĩ ya ngoroba 20 nĩyo ĩgũtuĩka wabici nene cia bengi ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Akĩaria bĩndĩ ya kũrugũria wabici ici, President Uhuru Kenyatta augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria onjoria na aigithia kuma mabũrũri manja amu kũrĩ na wongerereku wa motungata ma ũkũria. We as a continent gear up to take full advantage of trading under the African Continental Free Trade Area. The two institutions that the bank has recently set up, namely the Capacity Building Academy and the Captive Insurance Company,
will provide businesses with critically needed capacity for preferential lending, deepening of trade links in the region, and managing risks. Irita njira ya kwandandura wonjoria gitaru-ini bengi ino ni yuritio kurutithania wira na bengi ingi guku bururi wa Kenya ukiuga ni ukuongerera shares iria eigithitie na bengi ino. I am also pleased to note that other countries, namely Rwanda, Ethiopia, Tanzania, Uganda, and Ghana, are also set to increase their investment in this bank, showing the growing confidence that we all have in your capacity. I would like to recognize Kenya's strategic role as a founding member from the Common Market of Eastern and Southern Africa, COMESA. Bengi ino yakitwo itura-ini ria Kilimani, kaunti-ini ya Nairobi. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Masi, Wadia wa Murithi. Welcome. Tutore kaunti-ini ya Kiambu, kuria irondo cia waya cia thitima ihithukitwo itiganeirio githaka-ini kimwe mwena wa Limuru thiini wa kaunti ya Kiambu. Ikerekana nĩ gũtinangio iratinangagio nĩguo ciendio ta cuma ngũrũ. Gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi gũkinya rĩu, ona gũtuĩka nĩ manyitanĩire na kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power kwambĩka ũthuthuria. Borithi mwena wa Tigoni Limuru nĩ mahithũkĩtie ihoba cia waya cia thitima iria ciratiganĩirio handũ gĩthaka-inĩ kĩa macani. Kuringana na munini wa komanda wa borithi mwena wa Limuru Anthony Gitonga, borithi maramenyithirio nĩ arĩa matuaga macani thutha wa gũkora waya ici harĩa mathimagira magetha mao. Tumeona ya kwamba hizi nyaya za stima zimekuwa zikiibiwa sana na zimeweza kufanya tunapata hasara kubwa wakati stima zimepotea. So ni vizuri wakipata wanajulisha askari ili hatua ile inafaa ichukuliwe. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono, borithi nĩ manyitanĩire na kambuni ya ũtambia wa thitima gũthuthuria kũrĩa waya ici irarutĩtwo nĩguo cioke gũtinangĩrio gũkũ. Ũthuthuria wa kĩambĩrĩria ũkĩonania atĩ nĩ ta cirarorete thoko cirĩ ta cuma ngũrũ. Na tumeweza kuongea na in charge wa hii area kuhusu hizi nyaya, akasema ya kwamba wanatuma wale watu wanahusika na security ya upande wa Kenya Power. Zekana ziwe ziliibiwa mahali fulani, zikakuja kukatakatiwa hapa, maybe ziende ziuzwe kama scrap metal. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya kũgaya icigo njerũ cia wathani mĩena ya irathĩro na rũgongo rwa bũrũri. Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i oigĩte mĩhang'o ĩno ĩrũgamĩtio nĩguo kũhe mweke gĩthurano kĩnene, akĩongerera atĩ ateti na atongoria amwe nĩ manjĩrĩirie gũtonyereria ũteti mĩhang'o-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo waya gũthoga thayũ icigo-inĩ ici. Matiang'i ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Isiolo hĩndĩ ya mũcemanio wa thayũ na honge cia ũgitĩri kuma kaunti-inĩ ya Meru. But surely it begins to look like with every unit that we are creating, we are engendering a new conflict because there is a new part of, the county or a new part of this region that is asking for a different area of administration. So for the eastern region, what we have agreed is that because a good part of this region is prone to, conflict, whether it's sectarian or otherwise, we have requested the security teams under the leadership of our regional commissioner to now do a new review even of all the applications we have on the table for administrative areas before we can create them. This will enable us also, as I said, to consult more and listen to more leaders and more opinions before we make announcements. Lastly, and this is very much in line of what I have said today, we have to do everything we can to minimize conflict to zero. Minister Matiang'i ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Isiolo. Kũngĩ nakuo
Onjoria nĩ magathĩkĩte nduka cia kuonania ũndũire wa Amĩrũ mwena wa Muriuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Rũgongo kũrĩa mũkururo ũrĩa wahoranĩtie thĩ maita merĩ ũhĩtũkĩire. Nduka ici ciĩna mĩcongo irio cia ũndũire ũndũ ũmwe na nginya nguo cia ũndũire wa Amĩrũ na nĩ imwe cia biacara iria igathĩkĩtwo haha ta ũrĩa Karo Kenyugo Mwaura aratarĩria. Kuma miaka ya tene mũkururo ũrĩa wahoranĩtie thĩ maita merĩ werĩkanĩte ogereire taũni-inĩ ya Gatimbe mwena wa Imenti ya gatagatĩ, no mĩaka 3 mĩhĩtũku bodi ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩgathĩka kĩbaũ gĩa kuga mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire gĩcigo-inĩ kĩa Muriuki Imenti ya Rũgongo nĩ ĩkĩeheria nganja iria ciarĩ na andũ amwe. Riu onjoria arĩa marĩ na itanya rĩa gũkũria gĩcigo gĩkĩ o ũndũ ũmwe na kuonania ũndũire wa Amĩrũ nĩ mahingũrĩte nduka cia mĩcongo, nguo na irio cia ũndũire wa Amĩrũ. Ukija hapa utapata kuelewa vile Mmeru aliishi, na pia hapa tutakuwa na sample ya chakula ya Kimeru. Tutakuwa na ile uji ilitengenezwa ya mawele. Tutakuwa na chakula maarufu sana ya Kimeru inaitwa mukinde. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie acori na arĩa macongaga indo na moko moe mweke ũyũ ũrĩ wa kuonania indo ciao kũrĩ mũingĩ. Tumezindua nduka ambayo itakuwa inauza vitu vya usanii ambayo inajulikana kwa lugha ya Ung'eng'e kama Curio Shop, na wasanii wengi ambao wako na uwezo na talanta ya kutengeneza vitu kwa mikono yao. Tumewakaribisha wawe wanaleta vitu vyao hapa tunauza. We are looking forward to the growth of this Curio Shop because we are looking at it as an opportunity, as a line, as a channel, and as a shop, another shop for us. We export these baskets in England, but we also hope to have the local market and another shop here in North Imenti because this place is strategically placed. Makirugoria nduka ici onjoria aya nĩ mageretie njĩra iria cionanagia harĩa mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire ya kũrũgamia itumbĩ igũrũ wa mũcumarĩ igũrũ rĩa gĩthomo kĩngĩ kĩa mũkururo ũyũ. Mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire mabũrũri-inĩ 13, Kenya arĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Nario itura ria Nguirobi Ndeia Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩoĩkaine ta werũ wa kũrĩithia kuona gũtirakoretwo na maĩ na nginya barabara na thitima, no kuma thirikari yanjĩrĩrie gũtwara tabarĩra cia gũkũria matũra maya andũ nĩ makoretwo makĩgũra mĩgũnda na kũhingũra biacara gũkũ, ũndũ ũrĩa warahũrĩte itura rĩratũire rĩkĩrorwo ta mũhiano wa gũcoka thĩ kwa ũthii wa na mbere. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ acerete itũra-inĩ rĩrĩ neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ itura rĩa Nguirobi Ndeia kũrĩa waragania wa mĩgũnda mĩrĩme wega na bũthi wa irio gũkũ ũgĩtũma arĩmi na aikari a gũkũ gũkenera rĩera rĩtheru na ũhoreru wakuo. Mahinda marĩa andũ mokaga gũkũ gũtionekaga ta kũngĩthiĩ na mbere, no nĩ gũkũrĩte tondũ kwĩ maĩ, gwĩ thitima na mũikari handũ endaga maĩ na akenda thitima. Serikali imetengeneza barabara hapa, kuna ile inatoka huko imekuja inapita hapa, which is a very good thing. Inakuwa ku access inakuwa easy. Kũndũ kwarĩ kũmũ mũno, nĩ kũndũ andũ magwĩta ndĩ ya ng'ombe nĩ tondũ kwarĩ thutha. No rĩu kũndũ gũkũ nĩ kwa andũ othe maretha, kũndũ gũkũ nĩ kwa andũ othe marenda gũka. Hau kabere mĩgũnda ĩno ĩratũire ĩtiganĩirio nginya rĩrĩa thirikari ĩragathĩkire mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na indo ta barabara irakwo na gwĩkĩrwo rami, namo maĩ na thitima iragucio nginya mĩciĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire andũ gũcokereria na angĩ kũgũra nĩguo maikare kuo, kuona gũtirĩ ihanĩrĩirie na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ aingĩ haha membirwo 36 years. Aya nĩ andũ arĩa mararuta wĩra Nairobi, nĩo maũndũ arenda gũkorwo hakuhĩ na wĩra wake. Kĩndũ twĩtaga urbanization ĩgakorwo ĩgĩcoka na gũkũ thutha, ĩgoka kinya kũndũ ta gũkũ. At the same time nĩ gũkuhĩ na Nairobi, ti kũnene mũno na Nairobi, ũguo na mũndũ angĩgũra nyũmba gũkũ nake at least no arĩhota gũthiĩ Nairobi na acoke, tondũ na bara kũingĩra Nguirobi nĩ ĩrekĩrwo rami. Ũguo gũikara Nguirobi nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Kuonekete ũtiganu mũno tondũ rĩu nĩ kwagĩrire ona nginya nĩ kũrendwo nĩ andũ aingĩ
ni maroka nginya kucaria migunda guku. Hindi iria kuratiganeirio kuri monire kabere na kugura imwe ya migunda ino, na riu nio maratinangia buroti na kwenderia ageni na guthondeka baita, na aikari kuo makarima urimi wa kiriu na gwaka manyumba ma mahiga. Kuona ni kurakura na gikiro kia iguru muno, aria maraka guku magiikia ihoya kuri thirikari kunyabara miako na gugubanga wega niguo gutigako na gukurio gutari na kihariro. Regulation ya hizo ujenzi wa nyumba na pia vitu kama hii ya kugawanya ploti kuwe less than 50 by 100 haitakuwa vizuri, lakini 50 by 100 iko sawa kabisa, na hiyo itazuia mambo na more population in a certain region. Mothe kenda wa ikumi ni ati thirikari ya kaunti ya Kiambu ikiganira mitaratara ya uthii wa na mbere, nao makienda kugayania migunda iria ifatie gwakwo nyumba cia guikarwo, iria ifatie kurimwo na iria ifatie gukorwo igiakwo iganda niguo muingi ugunike na urimi, mieke ya mawira na uikaro mukinyaniru, kuona ukiringithania na kungi migunda guku iri na raithi. Ngiri 800 nonete gafuroti kia gatagaka, gafuroti ungiaka na gafuroti gathaka na kundu kwega. Kugo kundu guku ingira andu matharane na kuo thaici tondu ni kuo gutigarite Kiambu. Handu-ini ha Inoro TV kuma Ngoirobi ndeyare Muru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Na tugicokereria na tafarira-ini ataukirwo turathathaura mathabu ma mucii munene 63 mbere ya githurano kinene. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. now. Moses Kuria ni egututhondekera thoko itu tondu already ni atwiriire 50 million na tondu ni tuwi ni njambari ni njui ni egututeithiriria challenges ya ikoragwo guku thoko tukurutithania wira na thirikari nene nigetha tutigirire ati o constituency Kiambu ni akinyirwo ni $250 million iria ciguka guteithiriria aruti a biashara guku matura-ini maitu. Kiambu County kava mwena wa Imaraland Investment Limited makureheire Peakview Gardens na Nyuki Phase 2 na gated community na rifarafaraini na Nyuki guthie Rumuruti dagika 10 tu kuma na Nyuki CBD, dagika 20 kuma na Nyuki Airstrip na kilomita 2 kuma Olpajeta Conservancy. Waigurire brotishi cia 50 by 100 ikai shofa ya shiringi 100 ria 99 kugura na installment ni shiringi 225 urihe deposit ya shiringi 60 balance urihe na meri 3 ohoro makiria hora 0717444333. Imaraland Investment Limited, your title deed, our commitment. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macirire campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dina domiriri njega ya property ino iretwo The Great Oasis na Nyuki. Trauga bigger is better. Ati no ugure mundu nene
taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family uria tureta GMC Entertainment Center uriga ini na fara iria kirulamia na Nyuki Rumuruti na mugunda munene tutigeirie community ureto community ground twina area ya Forithi twina provision ya playground ya ciana citu tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300 Kwa maritwa makwa njitagwo Purity Wangari kuma Kigumo sub county Murang'a county ndi board member Kangari United Dairy na ndi murimi wa iria. Tutukwa tukenete muno ni ndu wa Irungu Kang'ata senator witu uria waturugamirire mwaka muthiru hindi twari na thina wa kuingirwa account ni thirikari ya Murang'a agitikira gututetera igoti-ini na mbia ciake o nginya tukihotana tukota guthi na mbere na wira witu na nikihwa ritu ni rimwe turahoa Irungu Kang'ata tuike gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye hako na msimamo. Thutha wa kuinikiria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereirie na Phase 2 uroti cia 50/100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kundu kwina mai thitima ona neighbors irigiceirio ni Masinga Level 3 Hospital Police Headquarters na Masinga Boys High School thogorwa ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarikina meri 3 na wagura cash ni ciringi 230 oho no wigwatire buroti cia 50/100 thini wa Precious Gardens Malindi daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marihi maya ni hamwe na title deed hura 0718004455 wabishi ni Ruiru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, dead